Kĩa running Ngwĩrire mate. Ngwĩrire maũndũ macio nĩ ma Ngai. Mũndũ endaga gũtigĩra Ngai na ũkahoya. No nĩ mũrarũa kũrĩa kwanyu, kwĩna supremacy nũ mũnene gatagatĩ ka inyuĩ mwĩ UDA kana arĩa mũcapo kana tangatanga, reke tũmĩte tangatanga, kwĩna mbara tangatanga ya Agĩkũyũ, eh? Ndigwĩte kũrũa kwa haro. Nĩ mũrathiĩ kana? Aca, ndigwĩte ora gũthiĩ kana mwaki, tondũ ngwĩciria andũ mũndũ arehaga ũgĩ wake ũrĩa naguo. Tanga, running mate mũrenda akoima kũ wa candidate wanyu? Ũndũ ũcio tũtikarĩte thĩ ũkario. Ũrĩa tu ingiuga nĩ atĩ ndĩ sure ũrĩa ũgatuĩka running mate nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩo kũruta maũndũ marĩa makoretwo meho ya. Haya, Timo wa Esther nĩ mũini, nĩ akũgeithia. Thengiũ mũno. Amekusalimia sana, nĩ arerorera njamba wa makutano. Ũkwenda atĩa? Huruma ward, Huruma ward ĩkorwo kũrĩa Eldoret, UDA ndĩarũgamirie candidate only for them to field in Kiambaa to humiliate Jubilee. Ndakwĩra gũtirĩ ũhoro wa kũhumiliate Jubilee. Ũhoro wĩgiĩ Kamba, nĩ andũ arĩa makorirwo magĩteta ũhoro wĩgiĩ bara ya Kĩhara Gaciĩ. Nĩkĩo andũ mathire makĩ request kĩama kĩu gĩconsider kũrũgamia mũndũ. Angĩ magĩthiĩ makiuga ũhoro na mende hihi mũndũ mũnina nini, angĩ magĩthiĩ makiuga na mende mũndũ hihi wĩna vision ĩgiĩ TVET thĩinĩ wa Kiambaa constituency. Nĩ demand ta icio. Hihi angĩ makiuga nĩ maraigua mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, na namĩende kĩama kĩa UDA tondũ nĩ kĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ngasi kuongererwo nĩ mũraia, ũhoro nĩ thirikari against mũraia, ũhoro wa wagi wa mbeca, ũhoro wa wĩgiĩ mawĩra kwaga. Mateta macio nĩmo matũmire UDA consider gũkĩrehe candidate kũu. Irongo wakongera njĩra Kamau, ngeithia Mheshimiwa Kang'ata, ta mũririkanie atĩ hĩndĩ ya ũhoro debate ya one man one vote, kũrĩa bunge, UDA ndiendaga kũigua ũhoro wa one man one vote, tondũ ona Senator Kipchumba Murkomen nĩ wa wabingaga. In fact, Mheshimiwa Orengo nĩo masapotire ũhoro ũyũ wa one man one vote one shilling. UDA ndiendaga kũigua ndeto icio cia ũrĩa mbeca cingĩkinya macinani kũrĩ Agĩkũyũ. Senator Kihika nĩ mũbuasi mũnene wa UDA, twarĩ nake tũgĩsupport motion ĩyo. Senator ũgwĩtwo wa Laikipia, okay, Senator Kinyua nĩ mũndũ wa UDA mũno, arĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Cherargei nĩ senator wa Nandi, nĩ mũndũ wa UDA mũno, arĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Koguo in fact mũndũ ũgwĩtwo Malala asapotaga mwena ũcio ũngĩ wa Kieleweke na ODM na Korogoco, nĩ abingaga ũhoro ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Sakaja, ũrĩa watongoretie haro ya kũhũra issue ĩyo, asapotaga mwena ũcio ũngĩ wa handshake na arĩ nĩwe watongoragia mwena ũcio ũngĩ mena andũ ta Kilonzo Junior. Koguo rĩ, ĩyo argument ti ya ma. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa running mate akanĩrĩrwo wa candidate wanyu, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgathama UDA mũthiĩ mwende gũcoka Jubilee. Mheshimiwa Kang'ata. Ndakũria to Jubilee tũracoka kũrĩ ũ? Tũthiĩ kwĩ Raila? Kĩu nĩkĩo kĩũria. No Jubilee gũcoka nĩ gũcoka kwĩ Raila. Ndakwĩra atĩrĩrĩa tuma break haha, one of the reason andũ nĩ ũrona makĩũra Jubilee nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ ogĩ, andũ a Central nĩ andũ ogĩ mũno, maraikia ritho makona atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kwĩ nduka ĩrahingwo atĩa? Tanjĩra we onawe ũtona nduka ĩyo nĩ kũhingwo. Jubilee rĩ, President Uhuru ona ũmwendete, tuge ona nĩ ũkĩmwendete rĩ, nĩ arũgama korwo nĩ arũgama nĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu rĩ, ndũngĩnjĩra nĩ ndahonoka ũmũthĩ njoke thi gwĩ kanitha ĩratũire na andũ na mũhunjia mwega, coke anjĩre after kiumia kĩmwe nĩ arainũka, nĩ arahinga. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna kanitha njerũ ĩrahingũrwo, ĩrahingũrwo rũciũ nĩ ĩgũtũra ho Nderirwo mĩaka atĩrĩrĩ, mĩingĩ. nderirwo nĩ seneta mwenzako wa Matangi atĩrĩrĩ, ndũngiuma nyũmba yaku ũthiĩ ene ya gũkombora. Atanjĩra atĩrĩrĩ, nyũmba yakwa rĩ, na hĩndĩ ĩyo aciari Mũrauma nyũmba yanyu mũgathiĩ ene ya gũkombora na already ĩna ene, no inyuĩ, mũreruta yanyu mũgathiĩ ene. No nyũmba itũ akĩrĩ kũhingwo, ĩrahingwo, akĩrĩ kũhingwo. No ndangũria atĩrĩrĩ, mũthee angĩkorwo nĩ arauma Kenya athi rũraya rĩ, Acoke arehe mutumia wa kuma Kisumu ri, ndĩreka atĩ na mami witũ nĩ arathamire. No, ndina thĩna, ndũkĩnyonie baba. Ĩrĩa yene mũrathiĩ rĩ? Baba ĩ nĩoke. Nene. Ndakwĩra niĩ rĩ, ndina thĩna, by the way, ndikwenda gũthiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ. Nyonia baba thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Aya, Jubilee akĩrĩ kũhingũra. Nĩ ũgwĩtĩkania na President nĩ kũinũka nĩ arainũka. ũgwĩtĩkania nake atĩ ĩrĩa nĩ nyũmba yene? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Jubilee baba ekũ ĩndĩrainũka, nyonia baba wa Jubilee. Ndakwĩra peace Kamau, ũngĩnyonia baba wa Jubilee, niĩ ngũtũra kũu, no nĩ kũinũka. Na nĩ tũramwendete mũno, thengiũ mũno baba, no rĩu we nĩ wahinga ũcoke gĩcagi, ngũgĩka atĩa? Ta njĩra, ona njendete baba na nĩ ainũka. Aratũire, tũratũire nake gũkũ, atũrerete wega na tũkamũcokeria ngatho. No rĩu rĩ, nĩ akiuga thengiũ mũno, nĩ aritaya, enda gũcoka gĩcagi. Aya. Tũgũgĩka atĩa? He mũndũ wa gwaku Mũrang'a aranjĩra nĩ wathamire Mũrang'a, rĩu ũtũraga Kĩambu. Well, njuge wa mbere Wathamĩire Kĩambu, Senator. Sasa njuge wa mbere, niĩ njikaraga kũndũ gwĩtagwo Kahuhia Gathĩnja, nĩkuo mũciĩ, koguo ndirĩ ndathama, no nĩ ma nĩ ndĩreka campaign kũrĩa Kĩamba, na ndĩraciĩka nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Wa mbere, my aunt ahikĩte Kĩamba kũrĩa gwĩtagwo Gaciĩ, kwa mbarĩ ya Gĩtagia Kĩhara, na koguo rĩrĩa niĩ ndĩ mwanake mũnini ndaumaga Mũrang'a ndoka Nairobi, ndathiaga Kĩamba kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ, koguo nĩ ta mũciĩ. Koguo nĩ njũĩ andũ acio. Wa kerĩ, njuge rĩrĩa ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩamba, ndonaga mathĩna marĩa andũ acio menamo, au andũ acio a Kĩhara particularly ũhoro wĩgiĩ bara icio, koguo ndĩna interest. Koguo andũ manyona ndĩ Kĩamba kana rĩrĩa ndĩreka campaign kũu, ndĩraciĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mayante kũu na nĩ njũĩ mathĩna marĩa Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ kũu rĩ, nĩ ũronire wĩra ũrutĩtwo nĩ thirikari Kĩamba? Kwĩna ũndũ, kwĩ wĩra mũrute? Of course, gũtirĩ ndũngĩkiuga atĩ he maũndũ matekĩtwo hau, hatirĩ doubt, no nĩ ndĩrakĩigua nginya gũkaya kwa andũ, ĩ ũrĩa andũ marakaya. Kwĩna maendeleo Kĩamba ũronire, mheshimiwa? Nda guo mũno nĩ ndaiguire makaya, na of course maũndũ megiĩ Ngũragia mawega. Kuona maendeleo, ti kũigua makaya. He maendeleo ũronire na maitho maku Kĩamba? Oh, of course, maũndũ ndĩronire hau, no gũhenanie ngiuga ndinona, no nĩ ndĩracokire. Kwĩra mũrute. Of course, ta rĩu bara ya Kĩhara Gaciĩ, nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ĩranjĩrĩirie rĩrĩa mwanake ũcio ũretwo Kawanjikũ aranjirie gũteta, ndona yanjia gũthondekwo, nona no maendeleo ya definitely. Kawanjikũ rĩrĩa ateteire andũ a Gaciĩ rĩ, ndanjia kuona thirikari yanjia gũthondeka bara ĩyo rĩ, no wega. Tũrĩagiria gwĩka campaign ũmũthĩ. Ti campaign, ĩyo nĩ kĩũria wanjũria. Tũrĩagiria ũmũthĩ na rũciũ Ĩ, tũtingĩka mũtũtĩra campaign. campaign. He mũndũ wĩtagwo Kĩmone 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 Central Ward aranjĩra it is MPs and not the president who legislates. Nĩkĩ kĩratũma Mheshimiwa Kang'ata think after 2022 GMR, guaranteed minimum returns, will go through thirikari ĩngĩgakorwo ya UDA? Why didn't DP whip them now? Haya, kĩu nĩ kĩmwe. Gĩa kerĩ, Mheshimiwa Gachagua said they have agreed running mate akoima Mount Kenya. Why is Kang'ata contradicting that? Ah, definitely ndĩ sure deputy president akauma region ĩno, no ndaugĩte no hau nĩho tu ndenda gũ clarify. Wa kerĩ, njuge GMR ĩyo idea tũkoretwo tũmĩtwarĩte mbunge, ĩkaga kũhĩtũkio tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ a mwena wa Kiereke na ODM. Ngai angĩteithia tũingĩhie ambunge a kĩama kĩa UDA, ũmwe mũswada ũcio no ũhĩtũke. Aya, mũndũ he mũndũ ũranjĩra ũrie Mheshimiwa Kang'ata thĩna wa Raila nĩ ũrĩkũ. Raila ti Mũkenya? No, Raila nĩ Mũkenya, by the way. Reke Na ũramũmena nĩkĩ? No, ndimũmenaga personally. Nĩke niĩ ndirĩ ndeka ciaca cia kũmena mũndũ eta personal level tondũ ahuana atĩa kana umĩte kũ, aca. Na ithuothe tũtirĩ mũndũ wahoire application aciarwo mũjaruo kana mũgĩkũyũ kana kĩ, tũrĩ a Ngai ũmwe tu. Issue ciakwa nĩ policy, meciria, ideas iria akoragwo nacio, iria ndanaigua akiuga ciĩgiĩ ũrĩa angĩenda gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ. Araugire atĩrĩrĩ, Ideas. Raila araugire atĩrĩrĩ, angĩkaingĩra, angĩgatuĩka president, aici a indo cia mũingĩ nĩ magatwarwo rĩa kamũtĩ. Raila arauga thirikari yake ndĩgakorwo na corruption. Mau ti ũraregana na maũndũ ta macio? Macio nĩ mega mũno. Ma aici kũnyitwo? Ah, Raila Na nĩkĩ gĩtũmaga araririe Tanga Tanga wega mũno. mwambũrũrũkaga rĩrĩa corruption yagwetwo? No harĩa tũraira aragire, hihi arariganĩirwo kũgweta rĩ, nĩ aici a COVID. Aya maire mbeca citũ hĩndĩ ĩno tũrarwarĩte. Hau ndanagweta, angĩragwetire hau ingĩraugire sawa. Ndanagweta ũhoro wa mbeca cia NYS iria ciairwo nyingĩ mũno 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 mũno, hau angĩragwetire sawa. No agweta Kimwarero na Aroro mũkara mũkambũrũrũka. Aca, niĩ ndiambũrũrũkaga hau, nĩ ndĩmũnyitaga mbaru harĩa tu njĩraga Raila, please gweta ũhoro wĩgiĩ COVID, iria matũire mbeca cia COVID, gweta Haya. hau Raila please. Wa Gĩcũngũ mwa nĩ akũgeithia. Thank you. Nĩ wa kũrĩa Kiambu. Wa Gĩcũngũ maranjĩra nĩkĩ gĩatũmaga hĩndĩ ya campaign cia 2017 twaiguaga nĩ Kang'ata na Kenyatta, waregaga kuga nĩ Kang'ata na Ruto nĩkĩ? Njuge ndakwĩra, president ũgwĩtwo Uhuru nĩ mũndũ tu mũrata wakwa, mũndũ tũtũire nake na mũndũ hete gĩtĩo, na nĩkĩo ndagwetaga hĩndĩ ĩyo. Ona rĩu ndakwĩra thaa ici ndirĩ na thĩna nake tu, no gũkorwo atĩrĩrĩ, harĩa tu thaa ici ndĩraikia ritho ndagakorwo gĩtĩ-inĩ akĩrũgama 2022. Korwo ballot-inĩ hau tũngĩraria ũndũ ũngĩ, no rĩu rĩ, ona ũkĩrĩ mũrata wake rĩ, na rĩu ndarakĩrũgama rĩngĩ, nĩwona rĩu ũgĩka atĩa? Nĩguo. Yeah. Haya, good. He mũndũ anjĩra Kang'ata nĩ mũtongoria mwega na ciũria nĩ ũrakĩũrio njega na ũgakĩhota gũcicokia. Jubilee one mũnyitĩrĩire Uhuru nĩgetha mũthurwo i andũ aunda? Aya. Tiga nĩ Uhuru mũtingĩathurirwo. Hau ndirĩ sure, nĩ andũ nĩo magĩtuaga matua as to whether nĩ tũngĩathurirwo. Ngwĩciria matua nĩ raia matuaga. Na ndakwĩra wega o rĩngĩ na no ngũgũcokeria, Uhuru 2022 ndarĩ thĩinĩ wa ballot, na tũramũhoera aritae na thayũ mũingĩ mũno mũno, tũkamũhoera piũ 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 piũ. Yeah. No rĩu as to whether nĩ tũgũthiĩ kwĩ Raila ũguo kwatuĩka Jubilee ĩgũthiĩ hau, niĩ hakwa ndirĩ sure, ndigwĩciria na thiĩ mũrengo ũcio. Na ti tondũ atĩ Raila nĩ mũru personally, no gũtirĩ mũndũ mũru personally, nĩ ideas imwe iria ndanaigua agĩka, ngona ta rĩu kwa mũhuano, we twarĩ o bũrũri ũyũ tũkĩona andũ acio ũrĩa matũteng'eragia 2017, twarĩ gũkũ tũkĩona andũ acio ũrĩa matuĩkire 2013 na ciugo iria maragia nĩ twaiguaga ya rĩu rĩ sure rĩ onawe wĩ mũndũ rĩ tatua we, warora mũndũ ta Ruto ũrĩa erutanĩirie makĩrutanĩria, agĩtetera Uhuru, agĩtetera Uhuru, onawe gũkĩringwo nĩ tha gwĩtuĩka rĩu mũtongoria ũcio. No wagunĩkire. Magĩcinde marĩ erĩ. Koguo nake nĩ agunĩkire. Yeah. Koguo nake Definitely. nĩwe yethagĩra. Of course. Nĩ marutire wĩra. Na no rĩu agĩtuĩka onawe rĩ, ĩni no ndũkĩrĩ rĩu thaa ici akĩenda president hĩndĩ ĩyo, mũno niĩ ndĩraria ũhoro Koguo rĩ, haha kwĩrutĩra rĩ, erutagĩra hake nĩgetha onake atuĩke deputy kana? Ĩĩ, no ndũkĩ thaa ici ti deputy arakĩenda. Eh? Ti deputy Ndauga atĩrĩrĩ, arakĩenda. wauga atĩ nĩ arutire wĩra, no nĩ ndarutire wĩra akĩinũka, arutire wĩra akĩingĩra thirikari-inĩ na agĩtuĩka deputy na makĩgayana thirikari, no ũririkane? Nĩ ndaririkana, no he mũndũ okorwo ndiahĩtirie wagwetire yangu kumi ya Ruto kumi, nĩ ũndũ ũcio warĩ wa bata mũno. Nĩ mwandĩke handũ ũndũ ũcio kwĩ maandĩko. Kũgwetwo aya, we ũkiũĩ watho agreement Kwĩ na no kũri agreement ĩ, agreement na ikorwo Aya, ĩ written kana oral. He mũndũ wagwetire na ngĩigua yangu kumi ya Ruto kumi. Gwakarũrũkĩire ha? Tigo ndiga. Ũgĩtuĩka ũndũ ũngĩ kana andũ arĩa mangĩrana rĩ, rũrĩrĩ rwĩ hau? One good. Kĩrĩko kĩa andũ erĩ, niĩ na Kamau na Kang'ata rĩ, no kĩ involve Nyandarua na Mũrang'a? Niĩ tondũ nĩ nyendete Uhuru mũno, rĩrĩa ũndũ ũcio ndaigua wagwetwo rĩ, nĩkĩo ndĩũtũiria. Yeah. Haya, rĩu rĩ, tondũ akĩgweta nĩ mũndũ ndabuataga. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, Kĩendaru maranjĩra kũringana na ũguo Kang'ata atarĩria rĩ, nĩ ta kuga Ruto angĩkahĩtũka, no age ambunge, no ahĩtũke, no age ambunge aingĩ, bottoms up ndĩkahotekeka ĩ tondũ ũhoro ũkĩrakĩhĩtũkĩrio kũrĩa mbunge. Hau hena point. Ũngĩthura president akorwo ndarĩ na mbunge aingĩ rĩ, meciria maingĩ make na makorwo na ũritũ kũhetũkĩka. Koguo nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ andũ ma-advisagwo mathure kĩama kĩa president nĩgetha ahote kũhĩtũkithia meciria make thĩinĩ wa mbunge. Okay, he mũndũ anjĩrire rĩu twĩ kĩmera kĩa maheni, twĩ kĩmera rĩu kĩa andũ kũhenio, itakĩũĩ rĩu mũgũtũhenia atĩa? Well, hau no Rita ũnjĩrire rĩrĩ. Hau no rĩo ũnjĩrire. Rĩu twĩ hĩndĩ ya rĩrĩ ya Wanjikũ kũhoranio na kũhenio. Ah, hau no ũnjĩrire. Hau ndikwenda gũ-comment tondũ no rĩu hau na hau ndingĩhota gũcokia, no ngweteire. Yeah. Haya. Hihi he mũndũ ũroria nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe Raila akĩaria aingagĩrĩra o Ruto? Raila nake o akĩaria nĩ kũingĩrĩra akorwo akĩingĩrĩra Deputy President William Ruto. Ĩni onani hau nĩ ndigagwo mũno, tondũ ngwĩciria Raila akĩendia policy ciake agire arie maũndũ make, to kwaragia maũndũ megiĩ Ruto. Na hau nĩho, by the way, Ruto ndĩrona ta aramũkĩrĩria mahinya, tondũ nona Ruto araheana idea ciake cia bottom ups kana maũndũ ta macio. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga ka Raila, policy yake nĩ ĩrĩkũ ĩmwe ta njĩra? Haya, tukerwa ta rĩu president nĩ arahĩtia hĩndĩ ĩno araranĩria na andũ a NASA, hena mahĩtia? No, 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 ngwĩciria rĩrĩa aragire gũcokanĩrĩria Kenya othe rĩ, na twende ũguo, no tũgakĩmwĩra ndakariganĩrwo nĩ andũ arĩa mateithanirie nake 2017. Nĩ wega ũgathiaga na andũ othe. Ta rĩu ngeithi ingĩkũgeithia, ndiagire kũriganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ndageithanĩtie nake mbere. Tũkwenda ngeithi cia kila mũndũ. Yeah. Haya, haya, tondũ president nĩ symbol of national unity. National unity. Yeah. Hau ndũngiuga bata nĩ andũ othe, ndũga ndikageithanie nawe rĩu ngorwo nani ndageithanie nawe, ũyũ ũngĩ nake rĩ ndinamũgeithio nake. Nĩkĩ andũ othe manyitane? Twenda Kenya andũ othe me hamwe. Kĩu nĩkĩo gĩkeno. Oya, haya, thengio, thengio Mheshimiwa Kang'ata. Ũtegwĩka campaign tondũ tũrĩagirie, ũkwĩra andũ a Kĩamba atĩa? Niĩ thaa ici no njĩkire mahoya, hoere candidate ciothe mararũgamĩte na makoretwo magĩka campaign. Ngai amũrathime. Andũ a Kĩamba ndamwĩra, please, mũkorwo na mahoya na mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũracakaya ũhoro wĩgiĩ mathĩna kũingĩha bũrũri ũyũ witũ. Nĩ njũĩ mũracakaya nĩ bara icio cianyu cikoretwo cina mathĩna na wagi wa TVET. Koguo niĩ ngamũhoya mũgĩe na hinya thĩinĩ wa kũu Kĩamba. No ngakĩcoka ngakĩhoera mwanake ũgwĩtwo Kawanjikũ, tondũ nĩ ndĩrona nĩ mwanake mũnini, nĩ arumĩtwo mũno nĩ atongoria. He mũ MP wathire handũ ngĩigua Ndikwenda amwĩta tuĩke kiugo campaign kĩũru. tũrĩa Ti angĩ campaign, mũciĩ wa campaign. nĩ kũmũhoera. Ngwĩciria ndihĩtĩtie gũkĩhoera mũndũ. Aya, reke ũhoro ũcio ũkinye hau. Nĩ wamũhoera kwĩ Ngai. Yeah, ndamũhoera kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ wamũhoera kwĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ mũrume. Ĩ kũrumwo. O, nĩ ũndũ nĩ hau nĩho ndĩraiguire rĩrĩ, tondũ reke ngwĩre, Rĩu ona Ngai ũgĩka Ngai campaign, agwĩka atĩa na mũndũ kũrumwo? Reke Ngai ohere andũ acio. Oh. Ĩ amuohere, ndakameke ũndũ mũru. Amuohere. Thengio, thengio mũno Mheshimiwa Kang'ata. No nĩ ngwenda Kuma kũgweta kũrĩa Murang'a. ũndũ ũmwe tu. Ũmwe tu na ti wa campaign, Ĩ please. wa gwitũ Murang'a, kuma rĩrĩa campaign ciranjire, cikĩingĩrĩte mwaka wa campaign, he kaũndũ tũranjirie kũigua koru. Ikundi ciathirĩte ciĩtagwo nganja ndaya, nganja nene, cihuanĩte ta ciũkĩrĩte kuma rĩrĩa ateti manjĩrĩirie rĩu gwĩtia itĩ. Mĩaka 4 Murang'a tũratũire na mathĩna, no tũratũire na thayũ. Tũtingĩkorwo rĩrĩa andũ manjia gwĩka campaign, ikundi icio cianjia gũkĩra. Mũtumia aranangwo mũno kũrĩa Kandara, kũrĩa gũgwĩtwo Gatuya. Andũ maroka mara mwanake hau, mũndũ ũrutaga wĩra mũno mũno aracinĩrwo indo ciake. Niĩ nguga ateti, ona mũkĩendaga itĩ, please, mũtigarĩthũkie thayũ wa gwitũ Murang'a. Tũratũire mĩaka 4 na thayũ, no nĩ ũru mũno mũno kwanjia gũkĩra ikundi icio, andũ aitũ manjie kũnyara gũthũkio. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrurĩ, na ngeithie andũ a Kĩrurĩ harĩa kũndũ gwĩtagwo rũgongo wahĩtũka Gĩthambo, kwa mũndũ gwĩtwo mwarimũ Kĩrĩkĩru. Twarĩ kũmũthika na ndĩraikara kũu thikũ 2. Na andũ a Kĩrurĩ, ndĩrendire anake a boda boda mũno, tondũ thĩinĩ wa macakaya macio ma mũndũ gwĩtwo mayanko gwĩtwo Kĩrĩkĩru, ndonire andũ a kanitha mũno, andũ mendete Ngai mũno mũno mũno. Kaĩ anake acio maranjia rĩu gũkĩra na gũkĩrio nĩ ateti, kaĩ matangĩhonoka mahuane ta anake acio a Kĩrurĩ? Please, ateti, tondũ ndĩ sure nĩ inyuĩ mũranjirie kũrehe anake acio na mbei-inĩ matirarĩho, tigani kũhũthĩra anake aitũ ũru, please. Hau noguo ingĩmahoya. Asante. Na ngeithie andũ a Kĩrurĩ arĩa tũratũire nao kũu, na ngeithie Father William wa kũrĩa Gacarage, nĩ ũrĩa twanyitanĩire nake medical camp ĩrĩa njĩrĩ ararĩ nayo Gacarage. Andũ a Kĩrere, kanitha wa Catholic kũrĩa Kĩgumo, thank you mũno mũno mũno. Tũrarĩ na fundraising tũrarĩ nayo, tũrateithia atumia acio thĩinĩ wa kwaya. Ngamacokeria ngatho. Asante, thengio mũno, na nĩngagũcokeria ngatho Mheshimiwa Senator Irũngũ Kang'ata nĩ ũndũ wa gũka na gũcokia ciũria cia eroreri. Ciũria icio waigua ngĩkũria ndaciruta kwa 22488. Thengio mũno. Ũcio nĩ Senator Irũngũ Kang'ata kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Njoro wa Gĩthĩnjiũka nĩgetha mũtũtare ũhoro wĩgiĩ mbeca mwena Rose wa ikundi. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe.